wa rwimbo atiriri kwena nginya mutigete nginya sani kaba ule wothe tungika tuhonokie bururi ucio wa Karau moko-ini ma nyamu ndiani no na kuoreke ngwire andu akarau marauga batigo kiuga uguo ati kaba uguo no ninge ni andu makitugitwo mauhitwo na njira nene muno ni thirikari mena nginya boti iwo muthi ndaigua marori mambatite kwambata matwara muthanga itondu no kinya hagikorwo na beach handu haria hena iria na boti matwarirwo nginya muthanga guthondekwo beach na magatwarirwo mitungi ya gasi magatwarirwo indo nyingi mikondoro no mahitia tondu mikondoro ebati gukorwo ikitwaritwo thibitari magatwarirwo indo icio no one maramenya mundu uria matagathura na ni moe mundu uria magathura riu mwathie kumuramera atia murathie indo turamera bururi uyu ni witu na korokoro maendeleo marabatara ite gwiko mangira kitwo mweshimwa mutigeithia ari muoyo koguo mathie githurano-ini kiu me very sober ti undu wa kuhuo na indo ni tondu wa kiria mekwenda na mutongoria uria o enyewe methurire uririkane ithurano ici cieri anake eri mokite kumana na by election I mean nominations kiama kirathie gigika ni mwekite ndauga giki kirathie giki kia one term gigika ni twakionio ria yaumirirwo andu ngiri uguo no gukiongerera na umenye ru mena nginya macina ri kugura no kombatia kinyite ngiri tutie na wira na kio giki giroka kia Wagacagua DCP na yo gika party nominations mucunjo no wakionio uri andu maumirire nominations ya DCP cia thia tondu igure kuri andu manegenire makiuga atiaga ni undu wari mubange ciari free and fair ndari kuo ciari marugire makiuga atianga ni uria gwathire acio matiari aitu ni githurano kia matuite itu no ikure andu tutakoragwo hamwe magatuika itu ni undu wa circumstance acio wigua makinegena ndikwera tumariririe tondu ni agaruruki na aria matithagia na nginya rwimbo ruga matiri hindi makaga rugendo-ini tutigane nao ni waya riu ni wacio ni amwe acio tutiari hamwe acio metagwo agaruruki na aria matithagia atiriri mweshimi wa city atumia Karau marauga atia tondu tukimurika uhoro ingi siasa ri actually ndo ingi mugaru no riu thaici maundu ni macenjetie tondu riu na athuri ni meyumiritie muno campaign ni ndona meyumiritie teo ya Karau ni yumiritie na njira nene ati gutira muthia mutumia andu maracemania nyumba mukiringitwo mundu ngiri mucie hwaini ri na ringi ona mwina mwana ona ciana iraheo acio nao matiramenyania marahe nginya ciana kwena indo we all Karau na muga thirikari na mbeca atia na muga wira ndu na niguo thaici wira urutitwo we muheshimiwa no wira urutitwo ndiramenyire thirikari ni ri mbeca hindi ria kwenda kuruta wira na kuria gukienda kurutira tondu tariu kuu ni rakiruta na ndiona ona njumbe amwe na witu ndio kuria Karau kuga barari gwakora itu ndiakitwo no kiundu gia gukenia andu na ndiona nginya ajumbe amwe aratakwa muno marathi kuga ati mwanake ucio wathurwo ati ni guka githomo gia tu na gwake ndarehete gia tu ari onaga problem I think andu ni arwaru na kindu kia gigubatarikana muno na ni matagitari ma mento twarikia Karau mundu mugathe arekererie na muno athecirie andu ake cindano ya mutwe tondu tita maroka wega uri andu matetagia ari merire uri andu matetagia thirikari ri tareke turore undu in a very positive way Ruto ugire atiriri mimi sio mjinga nitachaguliwa kulingana na kazi yangu agikorwo ni inaini ya Karau na wiki inaini tena metogia gasi sasa no priorities na ama twale atone aenda kumauha ndarehe gwitu kangi magutari githurano kaithu ona itu tutangi githura tumitungi tuiganona fara ya mau ndiri yarika kuma tha Australia nawe kuma kirure guthie mununga ndungihota guhitukira kuma kirure guthie kundu gwitagwo Tuthu and very unfortunately ni kwa njira ya guthie kwa murata wakwa wetagwo mweshimwa Kihungi ona nginya ni ndwiku ndiri yarika andu amethikania kiro marutirwo wira na inywe kari atia wira urarutwo Karau I think bururi uyu uri kwina misplacement of priorities
tondu pesa taru ni nju ni irahuthika nyingi muno ni irakioneka ithe nduragiciona na andu ni maragitwira ku karau gatheti roiga maraheo between 1 and 2000 o muthenya na thirikari ni irahuthira makire ma milioni 3 o muthenya mbeca icio korwo no cihuthike wega itwarwo mathukuru-ini maitu taru at the same time taru message yakwa ina andu aingate ni school fees message andu manyandikire kana ni ndigitie kabasari unfortunately tutigitie kabasari mbeca icio korwo no itwarwo mathukuru mothe ma secondary githomo gikorwo ni gia tuhu ona no tugithure mundu ucio marenda korwo mikondoro yo no yoyo itwarwo mathibitari maitu andu arwaru itu thibitari cia thirikari maikare wega ito no turagithie tukona maikarite ona no tuthure mundu ucio marenda korwo mitungi ino no ikirwo Kenya ngima gukorwo ati mami gwi kuria Kirwara kuria Kariara kuria Kirward kuria gwitu Murang'a ati nyamu icio cie nduka-ini ina subsidized place mundu wothe no afford no tiriria kwina githurano noguo niguo atwirire actually kwi ngasi atwirire ya magana matatu ni no ambia gukaru arona era kendio 1500 koguo tio korwo ni atuthondekere maundu by the way mundu wa Kenya especially aya maikara guku kirima giki njikaraga na kuria Murang'a aria maragia Gikuyu andu aingi ni ameritagira wira na moko mao korwo policy no ithondekwo korwo maundu ma basic githomo barabara bei ya macani bei ya kahua bei ya iria maundu maria twikaga o muthenya korwo no mathondekwo na moke wega tutina thina ona tutie thina wa guthura mundu uria ito ciana ciothe no citu ona ucio wa mwena ucio githito mwana ona ucio ngi wa mwena witu githito mwana no tutikahuthirirwo wenji no kuri nigetha tuthure mundu ndithikiria tukiria hania nigetha tugicokereria ni tukumurika uria uteti ukoretwo githie na no njuririe ritwa no mera Chetagwo Grace City MCA wa Kanyanya-ini na muhuraniri giti kia mubunge mutumia kuria Murang'a by the way na nitukurora riri wesh uhoro agiti gige kia mubunge mutumia kuria makoretwo magi complain kieherio tondu ni kia atumia maria theri gutiri ati na fairness ithuothe tuingire kiharo mandu magathura kana makwenda mubunge mutumia kana mubunge muthuri point to note tutigerie hawe no nawe no urugame abawige hau sawa tobe tuikirie nigetha tugicokereria tuke na Brenda Dereti tuna Mheshimiwa Grace City kuma kuria county Tanga county ya Murang'a ndithethamite governor wao ni arathire na kuria ruga na guku nake ndinde arauga nake ni athire ndari na guku koguo ni tuko tukiani horo ingi utethiure kore na Grace City nake ni acugukire uyu ni wathiete mbere tuikirie tuke ndukava cie vitambo TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today.